Maabithaa aya a borithi arĩa makoragwo methaĩte ta ũũ monekaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ngahĩha kana kũrĩ na hahũ ya ũhotekeku wa ngahĩha gũtuthũka. No ũmũthĩ maabithaa aya arĩa magomanĩte gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi matiũkĩte kũng'ethanĩra na ngahĩha kana mũrũrũngano o wothe, ĩndĩ mokĩte kũroria icoka ciao na meharĩrĩria mao harĩ kũhĩtana na ngahĩha o ciothe iria ingĩtumũka hĩndĩ ya gĩthurano. Kusudi ya leo ilikuwa ni kujikumbusha namna ya kufanya riot drills. Hii ni kwa sababu tunajua mbele yetu kuna election ambayo inafika na kuna uwezekano ya kwamba kuna grupu haitakuwa imeridhika, na kama haitakuwa imeridhika inaweza kuanzisha mambo ya riots. Mũtongoria wa mbũtũ ĩno aramba kũhe maabithaa ake mawatho marĩa mabatie kũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani matarĩ na rũtha. Ikinya rĩa mbere akiuga nĩ kũmenyithia arũrũngani mũrũrũngano ũcio nĩ mũgarũ na watho na mabatie kũũthararia. Then they are given orders according to the law. And that they should disperse. Na haha arũrũngani mangĩng'athĩria mũkana ũcio, maabithaa a borithi mokaga mahiũhĩrĩire marĩ kĩmumu makĩgeria gũtindĩkĩrĩria arũrũngani na thutha, itanya arĩ gũthararia mũrũrũngano. No kũngĩkinya arũrũngani aya nĩ mambia gũikia mahiga kana gũtharĩkĩra maabithaa a borithi na njĩra o yothe, haha nĩho maabithaa a borithi makinyũkagia ikinya rĩngĩ. Then of course they will resist into that effect, and we use very reasonable force in case of anything, any confrontation. Police officers have been well trained on the use of force, at actually very reasonable force. Hakĩrĩ ũguo mũingĩ na atongoria nĩ marathingatwo marũmie thayũ kuona wothe ũkanyitĩkana akĩagarara mawatho ma ithurano ndakaunĩrwo ritho. Kuna mahali mtu atakuwa hajaridhika, kuna zile channels ambazo sasa mtu anaweza kufuatilia, alafu aweke complaint, alafu kesi iendelee. Sheria siko. Oho mũingĩ ũrĩtio ũkanyitanĩra na maabithaa a borithi nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wakinyanĩrio. Muthenya wa gĩthurano ũtigĩtie oro matuko o manyinyi, meharĩrĩria momothĩ nĩ magũkindĩra ndũmĩrĩri ya atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.